kuma haraya no wecirie no ni ndemu no kuringana na ikari a itura ria Migingo mwena wa Kitengera riri ni irima ria njiro ni kambuni imwe miaka iri mithiru iri na itanya ria gwaka barabara no thutha wa kwenja tiri irima-ini riri kambuni yo ni yaritiganirie undu uria wacungereirie mai ma mbura kuyuraho na gutiga ikari a itura riri hatika-ini. Irima riri riri na hakuhi miaka iri haha na noho ciana igeraga igithie cukuru na anene ni moka haha makauga ni giguthikwo na gutire guthikwo githikagwo riu kundu oguo riu nitukona thina to ciana tari gwi cukuru ciukaga guthakira ku haha. Makinya manini kuma irima-ini riri turacemania na mucii uyu kuria turakorana na andu maiyuritwo ni kieha thutha uria turacoka gutariria ati maracakaya gikuo kia mwana wa keri wa family no Felix Mugo uria ni wa miaka 11 na akuire kiumia kimwe githiru thutha wa kugwa irima-ini riu ari na muithikiri wake agithaka na muru wa nyina. Felix ndecirite au hena irima ringikore ni uguru wathire ingirite na muithikiri thiini na riu akingira au maica make riu makikehuana ta thira thirika itu irore na tigo mwana ucio wakwa koneta irima riu rithikwo niguo nginya muciari ungi ndakanoke kuigua uria ndiraigua tondu ni mandiraigua ruo ndaigua ruo biu. Itanya ria muru wa nyina ria kumuonokia ritina kinyanira kuona irima riu ni ria fiti 30 na family yo irarihire atuberia ria marateithiriirie kuruta mwiri wa mwana ucio thutha wa thiku 3. Nisiko nafikiri iko deep vile. Sasa zile nilimshika tulienda na yeye chini kwanza. Sasa venye tulienda chini kasikia na kanyanga matope tukakuja juu na yeye juu. Venye tulifika juu nilikuwa nimemshika na mkono wangu ya left kwenda kumvuta hivi kateleza kaingia ndani. Aikari a mwena ucio riu marenda thirikari imaririkane ni mateithiririe kuona barabara ciao ni thuku na oho micii yao ndiri na mai ma kuhuthira. Mundu uria enjete mai make binafsi niwe wendagiria andu guku na ni maria ma cumbi tena barabara riria marori meguthie kugira mahiga na guku rukungu kuria tutihotaga guikara ni kurwara ni undu wa rukungu wa marori na ni marori matengeraga muno tena area ino kwaura gutire mundu uma guku ona gwitagwo Migingo to ni kairadi. Haha niho muturire wa Felix mwana wa miaka 11 wathireire aikari aitura riri makihoya thirikari imateithie guthika irima riri kuona gutire kiguni o giothe rimarehagira muturire-ini na matiu nungi ungigwa haha. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Kitengela kaunti ya Kajiado njitagwo Kate Muthoni.